Oh yee twe na kĩeha kĩnene mũno ruo na woyo ya no mũnene wa ngoro na tũgaitĩkwo nĩ maithori kĩondo rita marĩa macagacĩtie maũthiũ maitũ tũkĩmũmenyithia atĩ mũini wa nyĩmbo cia ngogoyo ũgwĩtwo Kigia wa Esther woima nĩ onete mũtino wa barabara ũrĩa ũrekĩkĩire harĩa mwena wa wĩteithie akiuga atĩ kwa mũnyaka mwega atĩ ngari tu noyo ĩraunĩkangire ĩndĩ ngai nĩ mwega ega we mwene danagurara uru gai arokigoso wa Kigia adikete rwedaini rwake rwa Facebook akoigati I got an accident at Wetaithie and the car was damaged very seriously but God is great and faithful. I am quite okay, praise God, amen. Kogi na kuoni ati mutumia wa mumemerekia wega to ugwitwo Jimmy Kajim niwe Wambui wa Kajim woi daraigwa wega ona ni akomete Thibitaari odoria utumite Kajim amwedithirie kuhona kwa naihenya akimwira gutire itharaitari thagathagitwo ni undu wake ri kugacira thini wa ritwa ria Jesu amen. Quick recovery my love, no weapon formed against you shall prosper in Jesus name. Woi toka kiedithiria Kigia wa Esther mahinda mega agithie na mbere na gwicokaniriria kumana na mutino ucio nake Wambui wa Kajim woima agiro twika wa kuhona ahone ahone na nigetha agicokerere mawira make ma o muthenya oro hamwe na gutungata musi wake ngiribotera ceceni ya musenene ko kuma haha thini wa YouTube gikuria na gitio twike wa gusubscribe gushare na gucomment kia dawa video ino na ndukariganirwo niko tromerera thini wa TikTok na Facebook musenene konie jita musenene kwiga tu.